Wow, muyagati uyu niwe Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Muyagati aya anduwe aria mamenyanite na Ngai wao. Muyagati uyu niwe Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Siranero siake niasikagia ona mathinika ni moe no kwa ihinda nyinyi Ngai waoke. Muyagati aya anduwe aria mamenyanite na Ngai wao. Muyagati uyu niwe Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Thingu makenie Ngai ni mataukirwo owega hatare no thingu matikona Ngai. Muyagati aya anduwe aria mamenyanite na Ngai wao. Muyagati uyu niwe Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Mafataire ikiwa mona mekireire kumathotha maki wa iguru. Muyagati aya anduwe aria mamenyanite na Ngai wao. Muyagati uyu niwe Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Guoko gwake ndingihota kumanina amuoya nĩ kĩũma kĩa ritho rĩake. Muyagati aya anduwe aria mamenyanite na Ngai wao. Muyagati uyu niwe Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Ya mwiri aya maruaga na mainya maria moru na maroho masaitani. Muyagati aya anduwe aria mamenyanite na Ngai wao. Muyagati uyu niwe Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Tigithukania na Ngai wao tithina ting'aragu kana gĩkuũ macio matingĩ
gutigithukania na Ngai. Muigaga ti aya andu aria mamenyanite na Ngai wao. Muigaga ti uyu niwe Jehova Ngai Mumbi wa iguru na thi. Mathagia ni mamuonaga, utugi wake ni munene, kinyagiria riothe mamwendete. Muigaga ti aya andu aria mamenyanite na Ngai wao. Muigaga ti uyu niwe Jehova Ngai Mumbi wa iguru na thi.